Hede ya kurugurio kwa mutaratara wa Inua Jamii kaunti ya Laikipia nikuo atongoria aya marutire mĩario ino makiuga ati NASA nirekera muingi guoya wa kwaga kwihoka IEBC ni undu wa kwaria uhoro wigi uici wa githurano. Na lekio thirikari iraugire gutire mundu no mwe uguikara kwena police station kilomita imwe warikia wikia kura uikare kilomita imwe kuraihu guku matanya ni mukunyita Uhuru wa Kenyatta. Oyai moko na igura gore moko nyita Uhuru wa Kenyatta. Nawaletea maneno za uongo. Mimi najua munajua ukweli na uongo. Hapana, sikiliza manabii ya uongo. Nimaganire thirikari ya Jubilee ni undu wa mutaratara uyu wa guteithia andu akuru na moria andu a Laikipia kwiyumiria kwa wiki tariki 8 gucokia thirikari ya Jubilee wathani-ini. Kugina kuo gikundi kia Mau matongoretio ni chairman wao nikiyumiritie kuregana na uhoro ati athuri a Mau maranyita mbaru ngwataniro ya NASA githurano-ini gia tariki 8 kuringana na uhoro uracabithitio gatheti-ini. Ithuĩ twĩ thutha wa raithi witũ na twĩ thutha wa kĩama gitũ kĩa Jubilee. Wazee wa Mau ni wa Jubilee. Hizo propaganda zinaenezwa huko ni uongo mtupu. Na tũrĩ thutha wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tukuria andu othe mweri 8 makaumira othe magathura Uhuru na Ruto. O makihoyagira Jubilee kura ni moririe Jubilee yatonya wathani-ini itigirire ni yathondeka mitaratara ya guthomithia mbeũ njithi ciĩgiĩ wiyathi wa bururi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mukiri.